Rori akoragwo wa kurimira andu ni arimagira andu migunda tena arimaga na theci yes na ni akurikana muno toru ni ahinyagia wega yanyu yes no theci muguthire he ori eigira oka ukona ni agutha theci ici igiri kwi maguthaga emwe yes nyore uri ni ndaga ku upgrade akarera ng'ombe ici rimaga na akagura the equipment cia kurima na ng'ombe yes and he has been doing more work yes ng'ombe yo ni gukirima hanene gukira moko negwa na ng'ombe cia kurima ri yeko there is a breed yari kana yetagwo ati ho ya iguku iguku ho nyumu muno na coka guguthinjwo ri reke tuge kiria ruta kingi ni thubu komia ne omagia nyama ndonge mecina ana muno ne gutherukio katia itherukagio yes na ni itherukio ihinda iraihu ta huria because it is a hardened animal, it's a beast of labor tafuta ngunda riu ni ekoretwo akirimira andu na ng'ombe ciake igiri and he makes quite a kill well not a lot of money but it keeps him moving, but by the standards of the village he keeps the grind no riu he mwanake o akuitura urokia na kamashini keho ara importire kuma kuria the People's Republic of China. You know China is a new technology capital of the world. Yes. Donyi given you ma China. Actually China is, I think it's almost first world now. I think it should be almost. Todo invention ya ori na ndo acio makiria ingi riu hakiri ciao nacio ne nyingi areji watu ya mutu tumakagia andu guku ri twika one ciana cia tuku Ewa ona gwetu what do you call this to weka mathabu to calculator tuthondeka one ciana cia 4 Tau turadio twakona tu kanini gakona speaker radio ina bato ni mwari ya chaki twakoge ani ya second term ya 2 na ithio ko tugatogegia yarake importire kamashini keho we ni handheld gakunyita na moko yes na ni karare mawega o mwana kiru no ra importire kamashini gakurima yes kuma China and it is portable ni kanya mutikari to no wiro ria kararuta ri hana msheso ni kanya mupo no na taru compressor eja kwina ihiga akanyita one mundu mwaka kana lone moa yes hana ri watia githemba kiu ogwo mwana kiota kade na kade ri kibara ni ararakara tondu kade ni karaheo wira piu tondu machine ni ratengera ugira ki machine no ndo ingikahanana na ng'ombe ri ng'ombe irathie na wigo wa nyama na ni gukidepend na mutuire na ni nduire wege kahuna na ni itithagia cia benyue mai cicokererie kamashini gira kirwo veturu kidogo ri nyamu ni guthonga na uiro ri ni karare mawega kehinyio tondu kibara kiwa gutheike mweri kamashini ni karakoka guthite ithathatu ni gago kimutunya wira no andu ni marauga atiriri kibara ni aguturia hau gukura atari arakurimira unegere kande wira akuhinyirie ndaika na nuthu na ni masini na kamashini kau nginya ni karakura nginya thangari na ndirakwira karathio guthire mwana ke ucio nakiona ni egutonga ucio ni ekugura mitoka ya miare bara ni arakiria kibara is not happy toru unaragua ng'ombe ciake ri ni kuriganirwo ni wira ndona bunda njigua so I hear the donkey farmers will tell us njigua bunda ikone tari wira ri ni ohagirirwo etaoriga ki therigarego rigisho ni ohagirirwo rigisho ya becere nayo ndigatuke comfortable nekariganirwo ni wira yata kuingira comfort zone waginya funda atiwaikara oguo ona mucie itathiete wira ni gukoka meringa ifuko igire shwa shwa
ikare kiririkanaga it's a beast of burden. Leo ni ana ng'ombe ciake ri they are too idle. Chitimanya neta gũcokia ithagumia that long. Na ikara itakuruta wĩra. Na mũndũ ũrĩa mo drive out of business ri nĩ mwanake mũnini. Yes. Kande. Ona gũtuĩka rĩu itũra narĩo ri nĩ rĩũĩ wega atĩ Kande ri is biologically the son of Kifara from the outgrowers. Kande no mwanake ũciarĩtwo nĩ Kĩbara. Nĩ gũtuĩka Kĩbara akĩmenya rĩ. Nĩ magĩire ndũgũ na mũirĩtu ũmwe wa itũra na ndũgũ ĩyo ĩgĩciara kĩu Kande mwana wa kahĩĩ ũrĩa rĩu erekeire gũtũma ithe ritaya. Yes. Na Kande rĩ moving with a global pandemic ĩkoragwo hori. He jumped. Akĩrũga kĩ? The pregnancy. Akiuga nani? Mimi. Niĩ. How? Ri. Akaruka. But the village knows the culprit is none other than Kifara, the cow cultivator. The operator of idea lobbying. Itoro gwakero atiriri Kifara. Nĩ gũkira gũkira. Wĩiguithanie na mũrũguo. Tondũ nĩ wakiregire kũmũrera. Yes. Rĩu to mũrũguo nĩ agimarĩte na agakĩoya kothi ĩno yaku rĩ. Thakame no iria. Yorĩmi. Ndanathi kũraihu no rĩmi. Kĩrĩe kanĩ wathi ũrĩa ũkũraga ũgeka atĩa? Ũthiĩte ona mũgĩkũyũ ũrĩa augire wathi wakũra. Nehera mũkũyũ hacokaga itha reka Kĩbara. No. Rĩu Kĩbara ũrĩinagĩra ihogo ta mũkori kĩronda. Ũkerora mũrũguo agĩthũkũma tondũ wake mũteire. Ikarĩrĩ inini rĩkuga karma has caught up with him. Karma is what they say it is. It is what it is. Nakinyĩte handũ ha gwĩciria rĩu gwĩka kĩndũ gĩtagwo reconciliation. Tondũ nyina wa mwanake ũgwĩtwo Kande nake ndacokire gwĩka atĩa? Gũika. Yes. Rĩu ahota kũ-reconcile resources nĩ ũndũ wa the looming. No, they are killing the little man. Kĩbara. Maikara handũ mekunda ĩrĩ. Makaigua na kũu nja. Rĩu andũ mauga nĩ waigua mũrũguo ũrĩa kũrurumia itũra. Na ndĩraigua kanyamũ kau kararĩhio na mita. Tigawe ũrĩhagia na ng'ong'o. Ũcio ndarathima na maitho. Ana. Ũcio arathima na itangi rĩa maguta. Wendigithiai. Wenda nyinyi. Iyo mũrĩ akwĩrwo. Ona ti kaba waku we gũkũ. We wahirania Nyarugunga. Oĩ waku nĩ kĩareka. Kaba wakwa njũĩ. Kĩhorere. Wa Nyarugunga ti wakwa. Ona kĩratwĩkĩra namba 10. Wega witũ gũtiũkĩragia mũgwanja. Aero horera we njũĩ nĩ mũrũguo. Kĩbara. Kĩbara will be driven out of business. Ningĩ nĩ ũgarũragĩrwo. We ũtũia ona ng'ombe ici aku igĩkũrire. Ng'ombe wakĩgũria hĩndĩ ya kĩbakĩ rĩ. Ona tongeria. Nĩ iraia. Kwanja teno wĩkĩra mwena wa ũmotho ĩhayaga mũno. Ke mũrũguo akuonie. Kothi ya ũrĩmi. Kande. The cultivator.
ucio akiuma migunda ari akaga mabara ndirakwira atiri ni uturagie maruo kahoya atiri agakura ri kimbia agakuririkana ila iko bila foto tu